thĩna niĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara no egũkinya mũthia inũka gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire. Aratakwa imwe mathekagĩrĩra rĩrĩa mona bara yanenera manjĩraga yumĩre na indo cia mbara naniĩ ngamera nĩ niĩ mwene ndeohire ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara no egũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire. Tũramenwo tondũ tũtiria gũkũ thĩ tũkĩrĩa kuo no matwende mũno ma tũrĩ ageni gũkũ mũhuro wa riũa tũgakena twakinya gwa ithe witũ ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara no egũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire. Mbara nene ya mwĩrĩ ona thakame kũnyũrũrio agũthĩnia mũno ma ndirikana Jesũ nĩguo athĩnirio tatorania haleluya hosana ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara no egũkinya mũthia inũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire. Iko iko kabunda mwena iko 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 Oi mwendo ririkana kanda witũ nawe Oi mwendo ririkana kanda witũ nawe wokaga ngiragani
nĩguo tũinũkanie nawe na mwendwa wakwa wa ndiga ũtanjugĩire ũhoro. Mwendwa wakwa nĩ njũĩ ti mahĩtia maku, ĩ mahĩtia mandorĩa ũratũmaga kũrĩ niĩ. Amatũma kũrĩ niĩ matiakinyagia marũa, manjagĩrĩria kũnjĩra atĩ ũrĩa wewe mũũru. Akiugaga nyũmba citũ nĩ citingĩ cia rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ twarĩaga ngũnja matũ. Nĩkĩo mwendwa ndiendaga gũka gĩcagi kwanyu ndigacemanie nawe ambĩrĩrie kũrĩra. Nayo raia yũragie kaĩ kana ndaũrũkire nĩkĩo mwendwa ndiendaga gũka gĩcagi kwanyu ndigacemanie nawe ambĩrĩrie kũrĩra. Nayo raia yũragie kaĩ kana ndaũrũkire Oi mwendwa ririkana mbica twahũrirwo nawe, mbica twahũrirwo nawe tumĩte thenema kamera ũgĩciria ũhoro wayo na magwa nĩ gũkoma mwendwa wakwa ndĩmĩaga ngamĩhũra kisi ngamĩhaka maguta ngamarĩ waka njuĩrĩ nĩguo njigue ĩkĩnunga ota njuĩrĩ yaku nĩkĩo mwendwa ndiendaga gũka gĩcagi kwanyu ndigacemanie nawe ambĩrĩrie kũrĩra. Nayo raia yũragie kaĩ kana ndaũrũkire tũramĩkĩra-inĩ ya mbara nĩ ngari ĩrĩkũ etagĩrĩra. Waremirwo gũthiĩ thakoma na ndũkĩrĩkio nje ũrĩ mũgima. Waremirwo gũthiĩ thakoma na ndũkĩrĩkio nje ũrĩ mũgima. Tũroyaga kĩraiko we mũriũ gatua kĩgũtoka gunwo nĩ kĩnjĩra. Agiro ngaigua kĩnjĩtie tani ya njiri wanjĩra kana nĩ moko magure. Agiro ngaigua kĩnjĩtie tani ya njiri wanjĩra kana nĩ moko matuĩku. Kanyoni gakagĩra nyũmba na kanua na gatirĩ nakĩo gatakĩhugaku. Nawe ũrĩ na moko na magũrũ iti kwĩna no tindage ũkĩoya. Nawe ũrĩ na moko na magũrũ iti kwĩna no tindage ũkĩoya.
kore mio gatigwo torowe onyitete mirengeti ndukaigueho andukeza no kokera rwiwe onyitete mirengeti ndukaigueho andukeza no kokera rwiwe otitaga gwa karogota eri oromwe ajware otamye kwetera okiugaga noguo rere matangu muno otangaga noguo titonga kuwe okiugaga noguo rere matangu muno otangaga noguo titonga kuwe iko TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Tafareni okete ya githima kia muoyo. Kirumi ogwo raigwa Martin ukiaria kirumi getienda kumenya kana wi muhonoku kirumi getienda kumenya kana wi na degree kirumi getiendaga kumenya kana uciaritwo nyumba ya muthamaki kirumi kiri kuingira ni king'uki giukaga thiini wa mucii na kirumi getiukaga oro uguo ukiona kundu gukigia na kirumi kwina kindu gitagwo legal ground kirumi ni kiri hadafu mutugo ndwithambagwo rui kuri kirimu kia rugo ndio kana ni oi kawirwo moko ni mundu ono ngikageria ugererie ku ono ngigathie kanitha-ini ndugateithika tago Martin wa Janet tafari ya githima kia muoyo iri ikorwo igiuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998 ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwirira kuria jeria maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao bangu ndio najua lakini mama simjui maithori maru na kieha magatuika magikeno Nasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu this your sister sasa huyo ako hapo sasa huyo ndio mama wacha I want to surprise you huyo sasa ndio mama thank you nyitanira na ndagitari wa jajo ya muturire Mani Nyari ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega ukiagira ukwagira muno o muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV mutegi wa ruriri ririkana mwendo wako kamugunda-inĩ ka mahũa wĩna
nyoni ciarĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ndarikana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ ka mahũa wĩna nyoni ciarĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ndarikana mwendwa wakwa. Ndoka mũrata ndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Ndoka mũrata ndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Mũrata wakwa yũkia ngeithi akame nĩ nditũ kwĩ maĩ no menye nĩguo mwendwa wakwa nĩtanjikirie ciara maitho. Mũrata wakwa yũkia ngeithi akame nĩ nditũ kwĩ maĩ no menye nĩguo mwendwa wakwa nĩtanjikirie ciara maitho. Wakwa taririkana urĩrĩa nene aturĩire wĩnawe anjuro gĩito-inĩ waire kisi 40. Mwendwa wakwa taririkana urĩrĩa nene aturĩire wĩnawe anjuro gĩito-inĩ waire kisi 40. Waire kisi 40. Bye bye. Oi oi kisinja thia mahera na we wakine abokunye mahiga onjera ati ni unyenda ni konuma na oe wega mũndũ mũrũme otanie kisinja ambĩote mata macio wewe na ũmenye ndirĩ muonekie kisinja ũkavata witũ kue we na indo ngĩtuĩka coga waku kwa igwatikia na kumathe ukajira maundu no pale pale nindamenyera iragikiuma nakua kisinja ambĩotumata macio thiwe na ũmenye ndire muonekie kisinja kabarata witũ kue we na indo ngĩtuĩka coga waku Oteraga onagade adizamunia Neviro akwa kanga watajoroli Agesiria nukomizigwa kawaida Ine kisinja anyona wataka iretu Kisinja kavatu
witũ kuĩ wena indo ngĩtuĩka coga waku wĩrĩgĩte kũmbũtania mwĩrĩwe gĩthithi mũkwa nĩguo atĩkĩenda kuma thĩ ũkanjĩra maũndũ na pole pole nĩndamenyera njĩragio kiuma nakũwe icinja kabarata witũ kuĩ wena indo ngĩtuĩka coga waku icinja kabarata witũ kuĩ wena indo ngĩtuĩka coga waku Underaga nande adisabunia Deviro akwa ukangota joroli Agesiria mamizigo kawaida Ine kisija nyona wataka iretu Izija kavarata witoku Wena ida getuka soga waku Izija kavarata witoku Wena ida getuka soga waku Onderaga nande adisabunia Deviro akwa ukangota joroli Agesiria mamizigo kawaida Ine kisija nyona wataka iretu Izija kavarata witoku Wena ida ngĩtuĩka ayo Iko Doranjira ndiganĩro Waneo Wadawatanya garane Yamarania Atoikara Doakwa Doranjira ndiganĩro Oranjira ndiganĩro ndarinie ndingĩhota irakana ndo akwa nawe wahota gũkoma oranjĩra ndiganĩrwo ndarinie ndingĩhota irakana ndo akwa nawe wahota gũkoma Irakana mondo nawe wahota gũkoma oranjĩra ndiganĩrwo ndarinie ndingĩhota irakana andũ mbũri arũma mũnyũnĩtĩraga ndigakoitha giragia kona goke kuma kwa mbura ndwakwa uthawerekere kwa riũa ndigokoitha warie ndagiragia kona goke kuma kwa mbura ndwakwa uthawerekere kwa riũa aiyo
iko inyumurira kiria wendaga ndukaritika ngoro akinagwo no mwene ameneria kia tondu ugutiri utetha ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga mũciaro arĩ mũciare na ti kĩgathĩ kiugo mĩega ya ũgima na nyingĩ kwaria wega ta kiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ menya ndũkanorĩre thĩ ta mĩrĩo yangĩa kũi ngwĩraga ngũrũ rĩago nini ũrĩ mũthenya ũkagutio mũnyendi na ndũigwethi ndũriri ũcio rĩ naguo naguo cũgu arĩ naguo wakũra nĩ wakũra na atirĩ apirũ Joeli wa Sauli ĩthigĩrai mwana ũyũ rehinda kamenere wagi tondũ ti kwenda caki wa maitũ mwĩre ũkui ĩrĩ ũtukũ kĩmũthĩnio nĩ wagirũga mũthĩnio nĩ kwaga oya Ngai tondũ ndarĩaga ngima arĩa kũhutie gĩciri ndarĩ ndũkanarizo merĩ njurie mbusĩrĩ ndĩnoragia mũndũ tũtwe baba na maitũ tũrĩethire wathĩ Joeli wa Sauli ĩthigĩrai mwana ũyũ rehinda kamenere wagi tondũ ti kwenda caki wa maitũ mwĩre ũkui ĩrĩ ũtukũ kĩmũthĩnio nĩ wagirũga mũthĩnio aiyo iko manendera manyitire ndũmĩrĩria kĩha ĩrona ngũcokerie macokio maku aigumo na njĩra ya kameme tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ Ambele orandĩkĩte nĩ wetheirwo mũthuri mwanake wa mũingĩ oikio karĩrio ndithemba 14 thiri ũrakunyĩirwo aboike ngonage andũ akũnyua ndawa mũnyendi ũkũnjũre aboike ngonage andũ akũnyua ndawa mũnyendi ũkũnjũre akere orandĩkĩte ũkũnyua ndawa ya mbĩai atĩ nĩguo umethi ondũ aciari aku na mehĩtĩte makaiga atĩ ndingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga ĩmo cia gwa Saitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga ĩmo cia gwa Saitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki nyĩmbo iria niĩ nyinaga no ta iria Solomoni ainagĩra mũgendi ingĩ nĩ cia matara mĩtugo ya gĩguitũ tũnore ciana citũ akorwo nĩ tagia ai wa Solomoni ndagũthaitha njoera akorwo nĩ tagia ai wa Solomoni ndagũthaitha njoera Ngai baba Ebosa ni ogwati etigaga ne ale one okami mwega manda kamagira ruru nenda kuhoya rekenda
tayo itotore tokanande kandie thita mũrigo wangu kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu ndũkana njĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwetagwo kwa Wairera anjagĩrĩra gĩtĩ-inĩ wũina nyororo athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩro ta kana kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu Ai baba Itera jaero konyite ciane wathi wakũra wenda kuongererwo ngĩ ciana ici ciaku cionagie kũnjĩta baba maguta makũrũ namo matina rwĩmbo kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu Tokana kĩndigio na ingĩgagatatanga mbura tũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ ũka ũhĩmbĩrie na ũmumunye we mwendwa tũngũrũ ciaraga nyanjaro nginyagia tũiyũri kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩbao kino tigĩrĩre nĩ watinia bawandu aiyo Itherũ ndagĩtarĩ ethondekaga aninge mũndũ mũgo eragũragĩra aninge mũthiũrũri ethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai Watorumaga mũno aitikoroga-inĩ ndĩrĩa ndandĩkĩtwo nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtũndĩke gũkũ gwĩka ndaci moko atĩ ũtũndĩke gũkũ gwĩka ndaci moko Kuiria eharia nduka ayo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩini kĩina karwĩmbo gaka gagũkũhe pore njoke ngũririkane nĩ ya Ngai njoke ngũririkane nĩ ya Ngai Gweciria nĩ ũmenyete ũmagatinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tũkaga nduka-inĩ twĩgate mĩrigo-inĩ maguta manjuĩrĩ
tukiendana nawe mũrata wakwa mama Siro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo tũkarũrũka ta nyoka tukiendana nawe mũrata wakwa mama Siro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nayo nawe no tũtigane Ngai baba Karata me kai kamina waere onakara denga makai kera ta te gai tona na no totigana dai karata me kai kamina waere onakara denga makai kera ta te gai tona na no totigana ai baba si otara sietana dadiginare wakatana naida momaziari yakere atekere na kama siroe ayakorisia nasia kwae si otara sietana dadiginare wakatana naida momaziari kaiba tare mwatare ndumo-inĩ ndĩmokana ta mũkenjwa na surubanie ndirakogarithia ngero maũndũ nĩ maingĩ konaga na njĩka mama Siro tare mwatare ndumo-inĩ ndĩmokana ta mũkenjwa na surubanie ndirakogarithia ngero tigana na moikio ciae onangeka mwendete agathũra mbeca arĩ kũgerithia ngero na David nĩwe wacokaga kũnjĩra kabuta tigana na moikio ciae onangeka mwendete agathũra mbeca arĩ kũgerithia ngero TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Bishop Julius Karano wa ICK Diocese ya Murang'a South hamwe na Reverend Dr. Murimi Mission Director ni maragwitira The Great Harvest Mission mwena wa Maragwa tauni kwambĩrĩria mweri 5 o nginya mweri 11 August o muthenya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Oho
Friday tariki 9 nigugakorwo na kesha ACK Ikuyu iria kamemerekia imwe kwa imwe Kameme TV safari-inĩ ya kigoco iria tongoragio ni Martin Janet HSC na rio Sunday tariki 11 turikirira na crusade mwena wa Maragwa tauni iria kamemerekio imwe kwa imwe Kameme TV ni ugoko cemania na Inigo Thita, Lucy Ng'ang'a, Philip Kimani, Phyllis Mbuthia, Lois Mwangi, Miriam wa Muthungu, Jane Muthoni na Chege wa Wili. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikia uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tikareta kwa vingira tuli na meri mamae igira na totorania Muthenya wa mithenya tikareta kwa vingira tuli na meri mamae igira na totorania Aiba Ikara meri orangaro rokora na tavi eli mapae ndia egetombi Ikara meri orangaro rokora na tavi eli mapae ndia egetombi Tike moiragi akoro ne goetiri eli mamae ndaigane sorry Karanda kamwana mwendo tike moiragi akoro ne goetiri eli mamae ndaigane sorry Kare mwendo akiongara nako kagerero nako ili mamae wathe ule agirwo thi kare mwendo akiongara nako kagerero nako ili mamae wathe ule agirwo thi
ndiye ndĩraragia ngoro-inĩ yakwa mwendo ingĩraigire tũtũranie korwo nĩ ndiye ndĩraragia ngoro-inĩ yakwa mwendo ingĩraigire tũtũranie aiyo iko tumekubali Fiko Day. Yes, Kabuda. Tumeti. Kabuda. Mweneido. Dakwera. Ona Sultan Joho. Same WhatsApp group. 2.3 billion in assets. Jigo togane assets. The money in the bank. The M-Pesa balance. Kabisa mazee Kabuda na jeshi yake before mazee watuambie mali wanakuaga social media. Agote wase pale hivyo mtaani mazee. Gede Bobo Kapienga anasema kihunguru thogoro tukondakas. Gede jeshi ya thogoto dagureti senta geshugo varane kishauri gekuyo kamago teyaro degeti ngamba. Maya Kabuda na jeshi menga. Tiki ne very. Maya no go Thursday. No timakatika mageithia. Niko mera mazee good job. Mko sawa. Kabisa mazee before mazee Kabuda tusalimia na Mbojo kuna machingi pia. Kumako jeshi ya cheza sita unakula mitade. Chukua mazee namba zako za Kismart kuanzia 0 hadi 6. Andika jina Kameme kwa 24224.
alafu unaekelea juu kuanzia ambao hadi dhao. Yep. Na pia kumbuka hii shughuli mazee siku zote imekubalishwa na BCLB. Unacheza sera, unakula mita. Yes, no tugethi kurikia wametuimbia lakini no mhaka pia tuwajue tumenye metagwo atia tujue mundu wa keyboard etagwo mundu wa guitar tumenye etagwo mwene indo nake ature ni indo iriku no na indo no kone mahiu no kone atumia no kone indo cia nyumba ni sukari no kone barathi no kone tuk meithikiri nduthi ni indo iriku salimia ngeugira indo njega ni irie ne riu nake ature indo ni iriku kabisa kabda Moza we mwega orege ntwasamania mitambo-ini ithia mashabiki maku jeshi ariremboka umuri wetagwo agisonga babayo nyambe ndambere muthuri we hau etagwo muthuri ureko etagwo engineer Devi my promoter asalimike sana engineer Devi nyitirire muno industry-ini Joke geithie mundu witagwo Boni wa Forex. Ti Boniface Mwangi. Uso ni Boni wa Forex. Boni wa Forex wa hare kibo. Forex trader. Na geithie Alex wa Moya. Alex wa Pishori. Na geithie mundu witagwo Samburu. Kwa muno. Kwa na Alex. Alex no wani. Asa no murata. Kani utongo uguo na ine. Ni mwana ine. Ni eru akende ndona nginya makaine. Mwite kwa na. Mwite kwa na Ale. Alex ni murata wakwa. Mundu witagwo Zakayo contractor yo haria na Ikuru. Las Vegas. Charis Magic. Geithie my wife. Kairetu wakwa. Joke geithie my mom. Mukuru. Na my dad. Fari muini. Etagwo wa mathina. Kai ni joy papa wanyu. Ndikihinga ndagiake muthuri ucio. Ndi moi papa ndi moi. Ni naga haria GS muno etugo. Muno na handu hetagwo Rabi ni inite muno. Ona thaisi no ainaga. Ni naga. Asalimike sana. Wow. No agithie mashabiki maku mara wetagwo. Mashabiki makwa magaithike muno. Jitagwo Kabda mwene indo agithi mundu agithi haria TikTok athie YouTube athie Facebook asearch Kabda mwene indo newe kumu kabisa noe tu no ni Kabda wene indo noe agi ni gwitua namba ya wira mundu agienda kumuhurira igongo na gikuo na atia namba yakwa ni 07 10 943 170 yeah 0710 943 170 yo ni amboka yo ni wakabda mwene indo mundu angienda kunjita handu kawira ma ithiaga kabisa hena kada endo muruto kuhuraga gita na kuina etagwo Mwasi ni Mwasi wa Morin no ndi murute kada etagwo K West ningi kimuruta no kari yo sukuru no mahingite kwa nyumbani karega mazego tia sizi yangu Morin my mom mazet kondani ya Mugithi after Monday Mwasi wa Morin salimika bro he mundu ndariganirwo ahota kuhura ndauma etagwo Dani wa Rungai diaspora ucio ni murata wakwa na Kabubu kau ni gaitu kwa mundu tare murata etagwo Bubu nini ndi Bubu wa Thogoto we mwazo kina Morina salimike sana pia mama Morina salimike wako mtani wanasema mazee Mugithi iko BA kabisa rĩu ndie ka umane no tuigue maragia atia tondu ni tuona uria moyo marahura ni marahura wega pio no ru tutie maragia atia niki Emily araiga Emily ndo nita namba ya Morin geithie mwiro ari wa Kameme TV Jitagwo Kajoro. Ni Kajoro. Kajoro ti mugeni haha. Kajoro. Ndake kana keyboard yake ila kiwara yake Kajoro. Kajoro ni muki haha. He's not a kiria. Na ndero de mugithi ni MC Mokovu. Mokovu. Dan. Aja de mugithi. Dan ageithike muno MC Mokovu. Ina ganyimbo tumai nini? Tumai cheza ana ribot runi rwa gospel that Tuesday. Dan MC Mokovu ageithike muno koya mwena wa haria oyole. Kayore. Ageithike muno. Ayombotole. Geithie cira kwa me haria mwena muthithike gumo. Na geithie mapisha makwa mothe. Adora zika turutina nayo guko town ni obeni wa Manada. Karis ningi muno. Yota kumageithia na geithia ndo kwa haria mari. Magithike muno. Andu akanjoro. Ati andu aku. Kawena kanitha. Uzo ni Musa Freedom. Andu aku ni kanitha kana ni amusi. Ndina ndo kanitha na ndina ndo atukire nao ningi muno. No andu mahitha goi. Kindo wani ageithike. Uwa ndamya ni aji ndorera. Ni ageithike muno. Ageithike muno.
Okay. And you love her, nema? Eni. Uka ndo wake. Ando daruga mudo wake. You love them, okay, you love them. You love them. Man. Jesus is love. Aya, na nigitagwo One Man Sukus. One Man Sukus. One Man Sukus no gitagwo Paulo Maige. Kuma ko One Man Sukus. Hale hado hetagwo kwiti hale wahituka progi. Okay. Kuneko. Kune ha progi ni 45. Oh, ha ya 45. 45. Ebe geithie kaferi. Kaferi no. Kaferi. Tondu tawo Felista. Kanini. Ne kumurite akindorere. Ne one bebe. Ne bebe. Hamwe na twana twakwa ngeithie Abigail. Memucie ona Sara na Maige ningijwe ni maranyona moga dadi hii gitaa unacheza gitaa wapi? Ndio hiyo sasa wameona wakilishe na jokie katho muno Kabuda ni murata wako muno twanahura nake ni ajitagira ndaci ciake akakena muno ndikiriga ni kugeithia andu angi ahara hetagwo thayo ni handu ndahura gitaa handu hau hetagwo thayo geithie ng'ang'a na joke geithie Simon Investor na jeshi yakwa yothe ara tuhura nao akinya goshi na acio angi othe na ndacokia ngatho muno ni ndiro kunyitwo geni guko. Karibu sana wewe mugeni tutie twakuona. Riu unaona wakinya guko utashinanga ukirudi sasa. Na muthuri wetagwo CEO Kamau ni wa haria 44 no ni mwendia munene muno wa gasi CEO Kamau. CEO Kamau gimandika yekuhia usipike ugali na stool bana. Ni bana. Ni promoter wako bado. Asalibike sana mazee. Magithike yothe na mundu aigwa ndanageithio andu ya matiri na aro nawe rimwe ndu ni mariganagira so nyinyi wote msalimike sana ni andu akenu. Hiyo jeshi ya mugithi na tunasema hata tusiongee sana maziwa tundie kimande kabisa ndiye mlitaka hey much watching from Mazeja Bini town sasa tuchukue DJ penda nyinyi sana usio jama sawa muno na jeshi yake ena mundu hihi ni we murutagwo wetagwo teshiko ndetagwo Magikaru emono wa Javini we Kabuda yake gaithania Musino anasema mazee jeshi iko sawa kabisa nimependa na ni malo mazee Jona Lucas the Viper imekuwa tu imekuwa kabisa shikode kabisa hajo tumalo mandi venye imeanza bila kelele bila pressure rekadiki na rere watu wawili geithie mundu gwitwa kugunia subukia 001 na Mwaura wa Molona wageithia na Idwa Franklin na Dekia na Benson Maina engineer na Charles Chalo na kila mtu ametuma SMS maybe leo kutukwa na simu tulikuwa na mugithi mundu wothe wero na show mtoto amekemba shughuli mazee tukacokia gatho ni ikara mitambo-ini rucio ni muthenya wa kanitha Gospel Tuesday muthenya ekira gathuti na gekira botai mazee so kesho ni ile day tukacokia gatho ni ikara mitambo-ini kama TV tutamalizia na Kabda na Kamjesh ndio Atomic na kuma tutana dhesha mujesh okay nyabede Moderikani media platform zangu pale FB ni DJ_Atomic Kenya hizi platform zingine ni DJ Atomic Kenya kila mahali 0743627426 kabisa man anigithie mzae pale hivyo Dagoretti Slaughterhouse mazembogi andonyo tumia thoko jesi ya senke ado wano tu na baigire Kidagi Super Metro mbogi pale hivyo Kikuyu pale hivyo Thogoto pale hivyo Shauri Varaneki mazee Kagondo ngamba wasalimike na pia nigoteche na every single person amesababisha mazesho ya leo kuna Shei kuna Jeside kuna Emily kuna Morino akina Moas wa West kuna Gun MC Getowero nema nedarekia hena Jones mtu sinema ebista kweta kwate ya Atomic DJ Layton Boy na tugeithie Jeff na Jackie mehale mwana wa makeup ndio ni manatu Jeff mena Jack yes wasalimike kabisa Jeff no wito mwana wa Dagoretti kona oima kona ai wethi aru mwana wa Gatina wanye no igire Kongo no magako ikaraga na ko hapa bwana ni kuri waruku ni kuri kabisa mazee jo Facebook ni mochi Instagram ni mochi_254 tumalizie mazee siku mazee na kazi safi ya kina Kabda umekemba shoni asante sana majali wa hii ndio show ndio mboka kabisa na walombo to sodie Kabda kanini aito ne anjeraga oi ora morio koranga na ihenya ukandiri biokoro
Maito ito ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Ngai baba Maito witũ akĩnyongithia wega akĩndoraga mũno yonga wega na makai merĩ ano kĩo njigano Maito witũ ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Kabuda Naikuru Igagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩinamĩrĩire igakona inanunga kũrutira mwĩrĩ Maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Ngai baba Igagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩinamĩrĩire igakuona inanunga kũrutira mwĩrĩ Maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa ndikamũtengũra narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Kana mwendo Oima marango-inĩ ngarĩra Ndagocogereria mana Ndagatumbira oi Kwanyu nĩ ngora ya mwendo Ngũgĩka atĩa Ngomagayo mwendo wakwa Thikwa ndagokwa Ngomagayo mwendo wakwa Thikwa ndagokwa Koronde magagu makwa Kanyona ndirica-inĩ yaku Korakwa ateka mwendo Tukatuĩke mũthenya ũi Njoke ng'oemberie mwendo Nyanagĩria kaya Omagayo mwendo wakwa Thikwa ndagokwa Omagayo mwendo wakwa Thikwa ndagokwa Mwendo wako Thikwa ndagokwa Omagayo mwendo wako Thikwa ndagokwa Ikoi Endo nĩ ndota ngĩtarĩrĩte Ikĩũndũ gĩa gwĩbangĩra Mũbango wa Ngai we mwene Na gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra Tawani ngakore anake Hinge ya tutotorania Ngai yako matuko maingĩ Thayo gĩkeno na gacĩru Ngai yako matuko maingĩ Thayo gĩkeno na gacĩru
aiwo kabuda anaiku wenda tanangara yakwa yawe nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene gĩkĩ kĩu ũtĩirĩrĩte gĩkabanie ndũrĩa nyethaga njani ngakore anake ingĩoya tu tũtũranie Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno na gacĩru Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno na gacĩru aiwo Siene kwa namira ni nyendaga andũ tũronana nyendaga gũtindania na njĩra-inĩ arĩa arutaga njani ngakore anake ingĩoya tu tũtũranie Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno na gacĩru Ngai akoe matuko maingĩ thayũ gĩkeno na gacĩru Ikereri ajini goanera rogano Wakore anda asiareirwo Iria-inĩ rĩa Naivasha Ekuwa nasi areirwo Iria-inĩ rĩa Naivasha Abana maitũ makĩona Nĩwagathi Kameme TV Mũthĩgi wa rũrĩrĩ Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandĩke email info@mediamax.co.ke Nyambata ni nongombata Oiga jikoro ke nongodie Mekere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigedarele akogo daira Kai wako hao kanjigua Demogore Nada kame ya Jesu Uhabadi Nane Akili, akili, uyu ni akili, na thire Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids Akili, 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 akili Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria Enea enyera enyera Gunea geshika geshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids Ibuku Sukuru o mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Akili, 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 akili no hena ũndũ mwe wa thĩ Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811*631#.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo kuria wothe ratwirorera ona nja ya bũrũri ngagĩkũnyita ũgeni kama kawaida nĩ tũrarĩkanĩire nĩ tũrĩũkaga haha nĩgetha